Gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ kĩmwe kĩa iria cirĩ thoko ĩrĩa nene, na tũracera nginyagia thoko-inĩ ya Kangarĩ kũrĩa tũrakora onjoria marĩ mawĩra-inĩ mao. Onjoria arĩa twaranĩirie nao maratarĩria gĩkeno kĩao thutha wa thirikari nene kwambĩrĩria tabarĩra ya gwaka thoko ya kĩrĩu ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwarahũra wonjoria na kũrehe ũthiũ mwerũ gũkũ Kangarĩ. Nyambe njuge Kangarĩ nĩ ĩkũrĩte na nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũkũra, tondũ wa mbere thĩinĩ wa Kangarĩ tũtirarĩ na thoko nĩ tũrakĩrwo ĩ haha, tũtirarĩ na bara cingĩrĩte cia rami, ci haha nĩ twakĩirwo. Ũguo Kangarĩ no tuge nĩ ĩkũrĩte na nĩ ĩkũrĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ ĩrathiĩ na mbere wega. To tabarĩra ya thoko tu, hĩndĩ nĩ nginya waki wa barabara ta ya Mau na ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie gũkũ Kĩgumo, ĩrĩa nyitithanĩtie kaunti ya Murang'a na Nyandarua, na onjoria marauga rĩu marĩgĩraga indo cia kwendia njabi-inĩ. Thoko ĩno yarĩ na rũĩrĩ rwa ihinda inene, no rĩu nĩ harakinyira handũ haratuĩka nĩ hegwakwo thoko. Nĩ tũkenete tondũ noguo tũkũingĩha gũkũ Kangarĩ na wonjoria ũkorwo ũrĩ igũrũ, na nĩ tũrathondekerwo Mau road. Ũguo tũriumaga gũkũ tũgathiĩ njabi-inĩ, mũndũ ndarĩbataraga gũtinda agĩetha means cia kũgĩra, no kuoya gakari ũkaguthũka ũgacoka gũkũ. Ona gũkĩrĩ ũguo gũtikĩagĩte mathĩna mangĩ onjoria gũkũ mahĩtũkagĩra, mũno magĩcakaya nĩ wonjoria gũthiĩ thĩ kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 waingĩrire. Gũkũ nĩ gũkoragwo na challenges cia kũrĩha kanjũ, tondũ ithuĩ andũ arĩa tũrĩhaga kanjũ goro mũno, tondũ o mũthenya tũrĩhaga kĩbaũ na Thursday tũkarĩha 50, na thoko iria ingĩ tuonaga irĩhaga mũthenya wa thoko, no thikũ ici ingĩ itirĩhaga. Rĩu no twende tũrorerwo nĩ mũnene witũ ũhoro wa marĩhi ma thoko. Ũrĩa ũngĩ naguo ingĩenda tũrorerwo nĩ ũhoro wĩgiĩ barabara ĩno, taũni ĩno itũ bump, nĩ tondũ haha hatiagĩte andũ erĩ atatũ manaringĩrwo ho. Tũrorerwo ũhoro wa bump, thoko ĩno tũrorerwo ũhoro wa maĩ, tũrorerwo ũhoro wa cioro, na no tũcokie ngatho. Kangarĩ ndionete gwĩ kũru. Na nĩguo gũteithĩrĩria onjoria Kangarĩ na gũtirĩrĩra biacara ciao, bengi itiganĩte hamwe na aigithia angĩ nĩ mambĩrĩirie kũhingũra honge ciao taũni-inĩ ĩno, magĩtongorio nĩ sacco ya Amika, na ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ ũteithio mũnene kũrĩ arĩmi a macani, kahũa na nginya iria. Nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo tũhingũrĩte branch ĩyo, nĩ branch nene, nĩ branch njariĩ, na kwoguo andũ a region ĩno a macani, iria, kahũa, a biacara, bodaboda, kila kitu mũke tũnyitanĩre tũrute wĩra na tũkũrie itũra rĩrĩ ritũ rĩa Kangarĩ. Bengi ciahingũrwo nyingĩ rĩ, nĩ tũgũteithĩka tondũ ũguo noguo magũkorwo na clients aingĩ, na acio magĩũka kũruta mbeca rĩ, to maragĩtũgũrĩra, hau nĩ tũgũteithĩka mũno. Onjoria na ahũri biacara gũkũ Kangarĩ maugĩte wona thoko ĩno yarĩka ĩkarehe ũthiũ mwerũ gũkũ na yarahũre biacara. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangarĩ Kĩgumo kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.